Gacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama, ngathimĩrwo na irerio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Ndĩ thukuru ndagũaga, nĩ ndagĩaga seizures kana convulsions, na ndiamenyaga nĩkĩ no ndamakaga mũno tondũ natangũgwa mwaki-inĩ ngue. Thaa ici nĩ ũndũ wa kwĩmenya nĩguo njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tondũ ndingĩemenyire. Twathi ndathimwo tombo ndũroneka kĩndũ, mami akamakaninie nginya kamũgũnda kangĩ baba marĩte na gũkũ na brother yake agathiĩ akagũra, agetha andũ acio akagũra tondũ ndagũaga. Ndeka EEG ikoneka there is a lot of electric cietagwo electric something like that. Nĩ cirahĩtũka mũno na igathiĩ ihenya, ciathondeka zigzag. Arĩa marĩ meka EEG kana mũndũ anagĩa na mwana wĩna thĩna wa convulsion no ige kwĩ nyamũ ĩtagwo EEG, electro something ja nĩkĩo twagũire tondũ rĩu rĩ ko ĩtagwo na Gĩkũyũ nĩngĩaremwo no rĩtwa ritũ mũno rĩa Gĩthũngũ. Ngĩthiĩ ngĩruta mbũri ya hako, ngĩetha mũthuri agĩthiĩ akĩhakanĩrĩra kĩama-inĩ na mahoya makĩhoywo na gwĩkwo ũrĩa gwekirwo. Niĩ ngĩkunũka, ndiĩ ndagwa rĩngĩ na ndanyuĩte ndawa ciĩtagwo carbamazepine na tegretol hakuhĩ mĩaka ĩrĩ. Rĩrĩa ndambirie kwaria ũhoro ũyũ na ũndũire ũyũ, maũndũ makwa magĩikara wega, maica magĩcenjia. Na arĩa moĩ nĩ kĩheo kĩa Ngai tondũ ona kuona kanya kau ga gũthiĩ Inoro, kanya tu tigati gũthiĩ atĩ mwaka mũthenya ũyũ nĩ Ngai. Gĩtĩ kĩu gĩtũũraga gĩgethagwo nĩ andũ, ũguo ũgĩkora wĩ kũu mwaka no ũngĩ nĩ Ngai. Ũgetwo mũthenya ũcio ũgacoka wĩna kaũndũ ũrera andũ. Rĩu na niĩ ndakunũkire ngĩambĩrĩria kwenjera kĩrĩra, ngĩgũra mabuku ma kĩrĩra, ngiuga ndirĩ hĩndĩ ngakoma itekũmenya kaũndũ kageni ga kĩrĩra. Tũ hamwe? Ngurubu nyingĩ igĩũka, andũ aingĩ magĩũka na irĩra nyingĩ, niĩ ngĩhota gũci question tondũ nĩ njũragia mũndũ kĩũria genuine, angĩkorwo kĩrĩra gĩaku gĩtirahota kũnjokeria kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũmenya kĩgĩmaine na ũhinga na ma kana ũkaru, then niĩ kĩrĩra kĩu ndikũrũmĩrĩra. Ngĩhota gwĩtiria ũguo ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ arĩa manjũĩ bũrũri mũgima na nginya nja wa Kenya rĩ, moĩ Karanja wa Ino mũheani wa kĩ mũtonyi, githĩ tiguo? No matiũĩ nĩ hũthĩrĩte mĩaka 25 gũthoma accounts, 25 years. Matiũĩ ndĩ CPAK na nĩyo ĩheaga irio, ĩtiguo? Gũtirĩ mũndũ wĩna bata na degree ciakwa Kenya ng'ima, kana mwĩna bata nayo nĩkĩo mũkire? Gũtirĩ mũndũ ũkire ndĩmũhe training ya mathabu mani na nĩ mũthomeire inyuothe mũkire haha nĩ ũndũ wa kĩrĩra. That means ũhoro wa kĩrĩra nĩguo ingĩambĩtie tene, o ndingĩtindire ngĩthoma mathabu mau. Angĩkorwo kĩrĩra no gĩtũme thiĩ Inoro njikarĩre gĩtĩ kĩa Inoro TV mĩaka ĩrĩ rĩ, angĩkorwo kĩrĩra no gĩtũme menyekane bũrũri mũgima rĩ, angĩkorwo kĩrĩra no gĩtũme njĩke igongona mũndũ akahona rĩ, angĩkorwo kĩrĩra no gĩtũme ngoima tũgĩthĩnja ngoima igatĩĩa na igagũtĩithia rĩ, then ndagĩbataraga gĩthomo gĩkĩ kĩngĩ gĩaki. No system ya mũthũngũ ĩthondeketwo atĩ nĩgetha ndĩe na nyue no nginya ngerere ha, no inyuĩ no mũtũme ndĩe na nyue inyuĩ, tondũ mũgĩũka haha na ciringi 50 o mũndũ akandigĩra njoke ngorwo njakĩte kanyũmba kega, na nĩ ndigakoroke mũno nyende ningĩ kũmũthũkũma, ĩtiguo? Tondũ naguo thĩna nĩ atĩ Karanja nake no akoro nyingĩ thĩinĩ wa rũrigo rwa kwaga gũkoroka, nĩ kuga ndingĩkaga gĩa kũrĩa na ndingĩkaga gĩa kũnyua, ciana ciakwa itingĩgathiĩ thukuru
tondu system iyo gutikiri ciana cigithia thukuru guthoma Githungu na Githwe mwana amenya kwaria Githungu na Githweri ni uguo tugatigana nake tuone njata yake ni iriku ta ni ndauga ingituika president otho ndiuka no hote uguo ingi suspend kanitha gutire mundu ngithia kanitha under 18 kanitha ngithiagwo ni over 18 ta kirafu ingihana kirafu nigetha kana gaka kambe kare kuga kure tuone njata yako ni iriku mwana uyu gutuika ki mwana ucio arirwo ni nyina aririo Gikuyu onda kambe kumenya Githungu nikianako na umenye ena miaka 18 ni gukala ni Githungu na amenye gitiguo tondu Githungu ndirabatara kiingi aiko mundu athoma Gifranja ukona mundu wa 26 years 30 years ni athia thoma French na hota kwaria Gifranja ri urabatara Githungu ta kaudu urabatara kwaria ta Muthungu wabero na Gikuyu mamu anyoko observe heo kirira njata yaku ni kuoneka by the time you are 18 years 100% tuko tuyo ni mundu wa biashara uni muraguri muturi uyu niki tondu mwana ucio datwikire conditioned na njira ya Muthungu uguo niguo tungihota ku protect njata riu mundu akinya 18 years enda guthie kanitha ni hake ni mwanyita so the conditioning is so real. Tayu on a media station, TV station. Ugithikiriria andu aya mathomaga news menda kwaria o ta thungu. Imagine. Ukaigua mundu yani nginya ukarigwa atiri riu we waria Githungu ukaiguika to taramenya uria urauga. How nega. So in a nutshell, kirira gicokagia mundu kwiyenda, kirira gicokagia mundu uthingu-ini, kirira gicokagia mundu kwimenya na kuo ni undu wa kwimenya kuguga kuruta ukombo-ini wauma ukombo-ini ukahota kulocate njata yaku muka align nie korwo tikirira mutingejo uyu muthi na ari korwo ndambitie tene hihi ingire maundu mangi manene maria magoka thutha twanyitana so in a nutshell twenda kuga atiriri ndaguaga ni undu wa kirira otherwise ngiaga ukigwa niki na ndathinja ngoima na ngitikira uhoro ucio kirira gigikunuka uguo kamitha ni agoka haha kamitha ni akamwira uria tuonanire nake na haria tukinyite makinyana kuria turi tugakorwo ku 20th uguo no nginya ugoka bishops mweri 20 kamitha tugakorwo nake muthenya mugima oka tene gucia tukamwethe the entire day tugerie kuona video uria tungimeka tondu njui kamitha ni akaria maundu maingi mega nena wendo wanyu muno ngorwa ni anjira andu mugeithie muno ni undu wa kwenda kirira kina ugi uria muhithe esoteric wisdom kena kiuria kiuma undu waria ndaigua wa gutia oro wa pia ni 3 years ago before that tumia aikaraga nake neighbor lot ni aturaga njiraga honoke ono wa kanitha ori umie ndari ya kanitha ya honoke konyo mwe 2019 ngiga accident usini tava kenda sietu onaga kauru gaka ni kari arokire kuri jigirira akihoera anoka no immediately ndahonoka igoda ndoita de wakanitha igoda ndiye question kanitha ndiye kana kudosi no ari thini ndiye question kanitha na nyarito kia bia kwetania na andu ndiye question maundu na mareko kanitha baibo ya kurahujio riu nginya andu ngitia kanitha riu onoka kuria no kunjokerera riu kana okay aroria kana tondu ni ahonokete na riu ndathiaga kanitha kana undu ucio no mucokerere okay Gikuyu kiuga Mihitwa ni uriki nyoni ni energy kuhonoka ti uru muranyita guthie kanitha ti uru thina riu wokira hau wagweta ha gatatu ha gu question kanitha uthondeketwo na nyamu citagwo doctrines na St. Joseph of Aquinas
makiambĩrĩria tũ doctrine tũngĩ hau ikĩo muonaga famous ũguo ciĩtagwo dogmatic theology. A dogma ti ngui. Dogma nĩ kuga nĩ watho ũkũrũmĩrĩra na ndũkorie kĩ kĩũria. So ndini nĩ iyũrĩte a lot of dogmas. Ndũngĩũria kĩũria. There's a lot of dogmas in the Catholic Church, all church. Ona ici cia kĩroho cirĩ na dogma. Tũ hamwe? Ona gũkũ gwakwa ndĩrĩ na dogma. Tondũ ti andũ othe maragia. Ĩtiguo? Kũrĩ mũndũ ũkwaria ngamwĩra rũciũ ndũkanere andũ akwa ũguo. Tondũ ndĩna rũirigo rwakwa. Tũ hamwe? Na ndĩna mission yakwa very well clear na cut out thĩinĩ wa ũndũire ũyũ. Na kana nĩ ngaririkanwo nĩ ciana kana ndikaririkanwo nĩ ciana, kĩndũ kĩmwe no nginya haha tũ ensure nĩ ũkaru wa kĩrĩra. Kĩrĩra kĩrĩa tũraheana haha no nginya gĩkorwo kĩnoka. Niĩ no ngũkombe mbeca, no ngombera 2,000. No ndingĩkũhenia na kĩrĩra nĩgetha ndĩ 2,000. Tũ hamwe? Ũguo no hoke mũndũ wĩna kĩrĩra kĩega gĩcamu kĩrathiĩ ũguo, no nĩ ũndũ wa gũkorwo ndarĩ na ũkaru kana nĩ araria maheni, ngamwĩra haha ndũkanoke rĩngĩ. Kana kĩrĩra gĩkĩ ndũkaheane gũkũ. So kanitha nĩ dogma. Tarĩu maũndũ maya tũraria haha ndũngĩaria kuo. Nĩ ũndũ wa dogma ici woria rĩ mũkahĩngĩcana nao. Tarĩu kanitha wa Gathoreki nĩ wakagio kando harĩa mbere, tiguo? Ũngĩthiĩ uge we wĩta mũcirika ndwenda kando icio ciakio. Nĩ tondũ nĩ dogma, nona no ũthiĩ na wagyu mauge atĩrĩ ndacoka thutha rĩ hĩndĩ ya Emperor Constantine rĩ Mithraism rĩ nĩo mahũthagĩra kĩ candles. Candle worship was pagan. It was never Christian. Candle worship is very pagan. Arutwo a Jesus movement matiahũthagĩra candles maheni. Idol worship was also pagan. Nikio micongo ĩcongetwo ya Maria na kĩ no ũthiĩ wagyu no ũthikĩrĩrio nĩ mũndũ ũkoima. Now ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ religion rĩ ĩ haha, Ngai ĩ haha na mũndũ. Nĩ Eurocentric way. Nikio ũhanaga tũramba kũgera kwĩ mũndũ nĩgetha ũkinye kwĩyo. Ũndũire witũ hatirĩ kĩndũ ta gĩkĩ. Nĩwe na Ngai waku. So ona ũngĩcoka kanitha rĩ no thi kanitha ũthomage Bible, understand stories cia Bible, ũmenye Bible ĩyo ũgĩ mũingĩ mũno, ũnyitanĩre na andũ, ũgacangaga mbia, nawe rĩrĩa ũgakua ũgathikwo kana ũgacangĩrwo, mũheane hinya mũmanĩrĩrie. No ũmane atĩ you must have a direct connection with ĩyo waga nĩho thĩna ũgũkĩra, but gũtirĩ ũndũ ũngĩgũcokera. It's the same God. Ona hĩndĩ tarĩu na ithuĩ hĩndĩ atwatũrakuo kana hĩndĩ mũndũ atamenyete ũrĩa ũyũ mũthĩ rĩ tũtirĩ tweheranwo na Ngai. The problem is the problem nĩ atĩ andũ manyitithanirie religion kana kanitha na Ngai cigĩtuĩka imwe, but kwehera kanitha ti kweherera Ngai. I mean ediguo no ngira mũndũ wĩtĩkio waku nĩ ũrĩkũ mwĩre mia ama culturist, tondũ wetereire mwĩre Muslim kana kĩ Christian no ũkamwĩra no andĩka hau culturist. Mũndũ ũcio ambaga kũinamũra mũtwe ũguo ta agũrũka ediguo. So akorwo traditionalist kana culturist nĩ kuga wĩna ũmenyo waku we wĩgacĩra ũgeraga. Twĩ hamwe na ĩyo nĩ authorize kana ona ũkauga no me I'm not either I'm not religious or non-religious. Non-religious. Why? Because I practice spirituality. What does spirituality say? Spirituality says you cannot teach me about God. Yeah? Any. You can't teach me about loving God. It is inherent.
kila ndirabatara kwaria na Ngai gĩ thĩinĩ wakwa. Mũndũ akoragwo hana sim card thimũ yakwa ĩko no cio kũhũraga mũndũ. Thimũ ĩno nĩ kĩbody. This is a perfect example of a human being. Kĩbody gĩkĩ kĩna sim card. So ingĩenda kũhũra mũndũ, ngũhũra ĩthiĩ gwa Safaricom. Yathiĩ gwa Safaricom ĩhe signal ya mũndũ ũcio ũngĩ tũnyitane. Ĩkoragwo very fast within seconds. So hĩndĩ ĩyo ũrahũra ũguo ũkaigua thimũ nĩ yaingĩra. Within those few seconds yambaga gũkinya. Yakinya gwa Safaricom ĩkaregister na booster. Booster ĩyo ĩgagũikia na kũrĩa transmission do. Thimũ ĩno ĩkĩbody ũguo ĩtarĩ na sim card ndĩngĩgũteithia. Kana no ĩgũteithie? Ga sim card gaka rĩ ke registered na Safaricom. Gatuka horo wa number 3. Fafa, mami, mwana, complete circle. Arĩa marĩ kuo, ithuĩ twĩ kuo na arĩa magoka rũrenda. So ndekĩra sim card rĩ nĩ nda register. Ũguo no hote kuonwo kana kũhũra. We wĩ kĩbody gĩkĩ ta nyita guoko gwaku. Guoko kĩu nĩ kĩbody. Nĩ kĩnyamũ gĩtarĩ muoyo kana cia nĩ kĩ muoyo. Nĩkĩo gĩgabutha. Thimũ ĩno ingĩmĩruta sim card ũguo rĩ, njethe sim card ĩyo ndĩmĩkĩre thĩinĩ wa thimũ ĩngĩ rĩ, ĩno nĩ yabutha kandi ĩrabutha. Nĩ ngacoka haha rĩngĩ. So spirit yaku nĩwe controlaga mwĩrĩ. So you are a spirit in a body. You are spirits with bodies. Actually ndamũrora ũguo rĩ, tofauti yanyu na ciimba iria cikomete kũrĩa KU nĩ tondũ inyuĩ nĩ muoyo mwĩnaguo thĩinĩ, mwĩna ngoma cianyu intact. Otherwise ngoma citũ cingĩhera ũmũthĩ tũngĩkua haha na kĩrori. Ndiũ kana mũranyita kana njokere. Tofauti yaku na kĩimba nĩ kĩ? Nĩ ngoma ĩtiguo. Ũguo rĩ mũndũ ũmwe nĩ ngoma agakua. Ngoma ĩyo nĩwe controlaga mwĩ. Ngoma ĩyo rĩ nĩ kĩenyũ kĩa Ngai. Nĩkĩo Ngai arauga ũkai tũmbe mũndũ hana kĩ? Kĩenyũ kĩu nĩ kĩa Ngai. Ngoma nĩ kĩenyũ kĩa Ngai. Atĩ ũyũ ũraria rĩ ti kĩmwĩrĩ gĩa Karanja, nĩ Karanja wa Mwangi. Karanja angĩgwa haha ũmũthĩ rĩ mũthime mĩkihe mũigue mũndũ ũcio nĩ athire mandagĩtarĩ mwĩ gũkũ na arĩa angĩ moke mũgai mũndũ ũcio nĩ athire tene. Mũkua Ngai ũrĩa nĩ mwĩrĩ wa Karanja. Indo ciothe ciĩho. Tombo wĩho, magũrũ, moko, maitho, kĩ. No mũtingiuga ũcio nĩ Karanja rĩngĩ. Mũkuga ũcio no mwĩrĩ wa Karanja. So it means Karanja ũcio no. Karanja ti mũndũ wĩna mwĩrĩ. Karanja nĩ spirit. Nĩ ngoma. Ũguo Karanja ũcio ũtarĩ mwĩrĩ no arie kaũndũ mwĩrĩ-inĩ na gakahinga mwĩrĩ-inĩ kana atarĩ mwĩrĩ-inĩ tondũ ndagakua. Nĩtwanyitana hau. So tukiuga ũhoro wa andũ arĩa marĩ ũkiri-inĩ matikoragwo makuĩte rĩ, mathiaga wĩra ũcio wĩragwo wa mũkaga rĩ, nĩ kũmenya atĩ mũndũ ndakuaga ta ngui. Na nĩkĩo tondũ mũndũ ndakuaga ta ngui tugaga ona mĩario ya mũndũ wakuire iheo gĩtĩo. Ona mĩario ya mũndũ wakuire iheo kĩ? Ongoma mwanyu ti mũgũre agũrwo. Anga ũcũcũ wanyu ti mũgũre agũrwo. Tondũ mĩario nĩ ĩgoka kũmũrĩa thutha-inĩ. So the issue nĩ yo dogma tu. Ũndũ ũyũ witũ nĩ ũrĩ a lot of sense. Na in spirituality gũtirĩ kĩũria ũtangĩo. Gũtirĩ kĩũria ũtangĩũria. Na Mũgĩkũyũ ahoyaga Ngai in a spiritual way. Hena kĩũria kĩngĩ? Kĩnjoe gĩkĩ kĩa Wangũi. Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama. Ndathimĩrwo na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ. Hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ.